Tukwambĩrĩria nawe mheshimiwa Edi. Nigetha andũ arĩa akua timekeeping mamenye rĩu maũndũ me sawa. Okay. Yes. Thengi mũno nĩ ngwenda kũgeithia rũrĩrĩ harĩa hothe maratũthikĩrĩria na makĩria andũ othe a kũrĩa gwitũ Nyathũ na kũrĩa Gĩkũni kũrĩa Karura Gathĩga na kũndũ gwĩtagwo Kĩhururu na Kamoriani othe nĩ manjĩ othe nĩ matũthikĩrĩirie na njoke kamweke gaka njokie ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka twaheo nĩ Kameme nĩguo tũke twaranirie na andũ othe marakĩnyendeire kũhona kwĩ ndĩtaraigua wega na ndĩ agĩkomete thibitarĩ thikũ cigana ũna kuma gũtigana no gũthambio ndĩ agĩkagwo nyamũ ĩtagwo toxic ndĩ mũndũ athiaga thumbũrĩ kĩndũ gĩtagwo uric acid no ndĩkĩrĩ kuo wega uric acid ĩgotikagathiaga gakarehe gauti kangĩa kũrora gatuĩkaga gauti no rĩu ndĩkĩrĩ mwega biũ andũ othe marakĩnyendeire wega na andũ acio marakĩnamenya no na niĩ ndakena gũgĩkuona arĩa marakĩndigitaga kũrĩa kahawa cukari rĩkĩmere rĩu ndĩ mwega biũ na nĩ tũgũkĩruta wĩra njoke ndĩ recognize baratha igĩrĩ ithatũ ũguo nĩ ũndũ wa mathaa heho ya Kaboco ĩratongorio nĩ mũthuri wĩtagwo Cui wa Karũgũ na mũndũ wĩtagwo Philippo mũndũ wĩtagwo Mbaka na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Koigwa wa Mwere makorwo na baratha hau Koigwa wa Mwere ũngĩ nĩ Koigwa wa Mwere harĩa Kaboco na original aithĩke mũno ũrĩa kwenda nĩ matũthikĩrĩria njoke ndĩrĩ ho nĩ ngũkĩenda kũhe baratha ya Saliti ndĩtigĩtwo nĩ mũmemba ũmwe witũ wĩtagwo Wagacie kana Esther Wairimũ nĩrwo kahurikio Friday ararĩ mũmemba witũ wa baratha ya Saliti koguo nĩ anjũragia bũrũri ũrathiĩ atĩa ndĩkĩmahe pole mũno kũrĩa gwitũ kwa mbarĩ ya Mega tũtigĩtwo nĩ ithe wa Ngũgĩ na kũrĩa Gathĩga tũgatigwo nĩ mũtumia wĩtagwo Julia Mbuthi na Andrew Njenga othe ndĩkĩmahe pole ngĩambĩrĩria nĩ ngũkenda kũrecognize wĩra ũrutĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joe Mũriũki personally nĩ tũrutithanĩtie wĩra nake hĩndĩ ndarutaga na rũhonge rwa kũhũrana na mũkingo na mũthuri ũcio no tuge nĩ arutire wĩra mũnene wa kũnina kĩndũ gĩtagwo stigma. Joe Mũriũki nĩo marĩ a mbere kwĩyumĩria rĩrĩa mũkingo wonekaga totarĩ rĩrĩa andũ metigĩ mona atarĩ mũndũ arwara kinya rĩrĩa kwarĩ na stigma kinya ona kũrigaria mũndũ ũcio andũ betigagĩra no Joe Mũriũki nĩ aimĩririe mwaka ũcio wa 1987 na rĩrĩa ndarutire na rũhonge rũu nĩ ũkanaga agĩtũ encourage na agĩtũma andũ angĩ meyumĩrie mũno twĩna mũndũ ta Njenga wa kũrĩa Gathĩga na mũtumia ũngĩ twetaga Nancy wa kũrĩa Kĩng'ero wa Hope nĩ atũ encourage rĩrĩa andũ aingĩ makĩhota kwĩyumĩria na ũhoro wa stigma ũgĩthira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na andũ magĩtĩkĩra atĩ mũkingo wĩkuo na njĩra njega nĩ kwĩtĩkĩra nĩ ũgũikara ũngĩrora rĩrĩa rĩtwo nĩ egũkua mwaka-inĩ ũcio ya 1990s na rĩu mĩaka ĩraikarire thutha wa mĩaka 35 years nĩ araikarire koguo nĩ no tuge angĩkorwo kwĩ heroes na rĩrĩa gũkagwetwo kana gũkandĩkwo rũgano rwa kũrũa na mũkingo nĩ agakorwo na paragraph kana chapter thĩinĩ wa wĩra ũcio tũkĩendere famĩlĩ yake kĩhurũko na famĩlĩ yake tũmahe pole na tuge kũngĩmeria andũ taya mataramaka ũrĩa andũ mekuga nĩ ũndũ mwega mũno thengio nĩ njũĩ twathiaga nĩ tũgũthiĩ tũgĩrecognize baratha icio tondũ nĩ nyingĩ mũno kinya ya kinya Jomacha kinya ngĩa harĩa hawa tũgeithio nĩ mheshimiwa Kamau Mwaura Gatonye nĩ thengio nĩ gũtũhe mweke ũyũ na no tũcokagia ngatho nĩ tondũ kwĩ aingĩ mangĩũka na ũgagĩtũhe mweke ũyũ wa kerĩ njuge nĩ ngenetio nĩ baratha tondũ nĩ irugũrĩtie baratha nyingĩ na baratha nĩ irathiĩ ikĩninaga marakara nĩ tondũ rĩu nĩ kũmenyekanĩte no mĩario ĩkoragwo kuo kana ti gũtua cira tũkoragwo tũgĩtua cira ngũririkanie he mũndũ wĩtagwo Kamande wa haki wa harĩa Gatanga aranjĩire baratha nĩ nyitĩte mwaki na mũthĩ ũrĩa wakĩrwara na mũndũ wĩtagwo wa Kadesi na harĩa Ngoingo he mũndũ wĩtagwo Kabuga Gatonye ũmũthĩ ndĩ na maũndũ merĩ ngwanjĩrĩria namo wa mbere nĩ kwambĩrĩria gũcokeria thirikari ngatho nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩnayo na makĩria kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩnayo ya kũhũrana na COVID mũthenya wa ira rate ya kũgwatithania mũrimũ ũyũ wa COVID irarĩ 0.6 kuonania rĩu nĩ tũkinyĩte level ĩrĩa yagĩrĩire no ti kuga kana nĩ kwĩra Kenya tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra nĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ ma hygiene Gatonye ũhoro wa gũkoragwo na ũtheru ũcio rĩ na ũhoro wa mask ona rũkũngũ ruo rwenyewe ũrũgitĩrĩte na ka mask nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgũteithia mũno koguo tũngĩ adapt mũtũrĩre ũcio ũkorwo nĩguo lifestyle itũ ona gũtarĩ na COVID no tũkorwo twĩna maica mega mũno ũndũ ũrĩa umakĩtie mũno Gatonye niĩ ndĩ mũciari na tondũ ndĩ mũciari nĩ ndĩ kinya aciari hĩndĩ ĩrĩa lita ya petrol yakorirwo ĩkĩambatĩra mũno thirikari nĩ yarekereirie kĩgĩna no ona tarĩu ũngĩrora
hĩndĩ ĩno kũrarĩ na Valentine thirikari ndĩnongerera ona ndururu thĩinĩ wa maguta ma petrol, thĩinĩ wa maguta ma diesel na thĩinĩ wa maguta ma tawa. No nĩ kũrĩ kĩndũ itarona kaĩ kĩrarorwo nĩ aheshimiwa na kĩrerwo ũrĩa kĩrĩ nĩ aheshimiwa, ĩtagwo lita ya maguta ma kũruga. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa supermarket o yothe lita 5, kĩbũyũ kĩa lita 5 nĩ 1,300. Ĩyo nĩyo yendeirio raithi mũno. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa supermarket lita 1 ya maguta koguo ĩgũka 300 me kĩndũ. Na ihinda nĩ rĩkinyĩte, nĩ wega kwaragia ma na tukirore onokorwo nĩ demand ĩkĩrĩ igũrũ atĩ ũhũthĩri nĩ wambatĩrĩte thutha wa maũndũ megiĩ covid na andũ ciothe, tondũ wathikĩrĩria arĩa mathondekaga maguta marakwĩra nĩ demand ĩ igũrũ na koguo ũrĩa demand ĩ igũrũ magagĩbocwo meke maũndũ na njĩra ya igũrũ, meke maũndũ na njĩra ya naihenya. No tondũ mbunge itũ ndĩbunjĩtwo atĩ tondũ nĩ mwaka wa gĩthurano, nĩ kwagĩrĩire manjĩrĩrie kwarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa tũrahũthĩra o mũthenya, tondũ mĩciĩ mĩingĩ mũno gatonye nĩ ĩrahũthĩra maguta ma kũruga. Koguo ihoya rĩakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ, angĩkorwo kwĩ mũmbunge ũraigua ũrathikĩrĩria baratha mũthenya wa ũmũthĩ, atacũkie ikinya mũswada ũyũ ũngĩtwarwo thĩinĩ wa mbunge, o ũguo lita ya maguta ĩmũrĩkagwo, ona lita ya maguta ma tawa kana petrol ĩmũrĩkagwo, ona lita ya maguta ma kũruga nĩ ĩmũrĩkwo. Okay. Mheshimiwa Senator mtarajiwa, kwero atia? Kwega mũno rũcinĩ, ngakena nĩ tondũ wa gũgĩkorwo tũkĩonana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wiki yakwa nĩ yakorwo njega kuma kwĩrĩgana. Njoe mweke ũyũ ngĩithie mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ, arĩa maratũthikĩrĩria me matatũ-inĩ, arĩa maratũthikĩrĩria me kawa-inĩ, arĩa maratũthikĩrĩria kwa boda boda, na ndambure mũno baratha harĩa Kikuyu, harĩa jeshi ya Shushinas, harĩa mũgumo-inĩ. Ndĩramenya thaa ici me thĩinĩ wa baratha mũno, maragũrire ka radio matirenda gũkorwo makĩhĩtũkwo nĩ ũhoro. Wiki ĩno nĩ kwĩna maũndũ maingĩ ma gũkorwo magĩkĩka, no wa bata mũno ũndũ ũrĩa njĩkĩrĩire mũno nĩ atĩ Mheshimiwa Moses Kuria, njamba ya rũrĩrĩ, nĩ aragĩcoka bũrũri-inĩ ũyũ thutha wa gũkorwo akĩrigitwo gwa kahinda ka mĩeri 6. Arũgamĩrĩire gĩsiasa tondũ ndinde ata kũmũtheria. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramenya wega ũhoro ũcio. Nĩ ũkũririkana wiki ĩno nĩ maracemanirie na atongoria a mwena wa thirikari na president, nĩ kũratuĩka nginya Raila Odinga nĩ agũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai. Kwĩna kĩũngano kĩnene mũno kĩa ahũri biacara na onjoria kuma Kenya na Gulf, na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria nĩ aratendire mũcemanio ũcio ũrĩa ũragĩtongoretio nginya nĩ mawaziri a Mutahi Kagwe, a Peter Munya na andũ arĩa angĩ. Wiki ĩrathirĩte nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Deputy President na Oscar Sudi nĩ marakoretwo mathi kũmuona na maragĩkorwo na mĩario, na koguo na arakĩma invite othe makorwo magĩũka kũrĩa mwena wa Thika Stadium mũthenya wa Juma, kũrĩa gũgĩkorwo na mahoya manene mũno ma gũgĩcokia ngatho na homecoming thutha wa gũgĩkorwo akĩrĩnja gwa kahinda kau gothe. Tũragĩkena tondũ mwathani nĩ akĩmũhete riri na hinya wa mwĩrĩ, agĩcoka nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ magũcenjia, na mũno siasa cia gũkũ mwena wa Mount Kenya. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ti mũndũ ũngĩhũthia tondũ mũtongoria wa chama cha kazi. Nĩ ũkũririkana kĩama kĩu nĩ gĩkoretwo nĩ kĩrathiĩte nginya kũrĩa by election kũrĩa mwena wa Kiagu, kũrĩa twacindirwo na kura nini mũno nĩ kĩama kĩa UDA. Kũririkana gĩtongoria kĩama gĩa PEP nĩ twahotire kũiyũkia gĩturwa gĩa kũrĩa Gaturi mwena wa Murang'a na kũrĩa mwena wa Juja, na tũgĩtongoria campaigns cia kũrĩa mwena wa Kiamba iria ciaheire UDA mũmbunge wa mbere na kĩama kĩu. Na koguo ti mũndũ ũgũkorwo akĩhũthio, na nĩ njũĩ siasa atua gũka, nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ma gũcenjia. Nĩ andũ aingĩ mũno marĩ na matanya ma kwenda kũmenya ona kĩama gitũ gĩa chama cha kazi gĩgũkorwo gĩthimwo hũrĩkũ. O to ũguo koretwo kĩũrĩrĩria gũkũ kwa baratha, na nĩ njũĩ ona mũbaratha kũrĩa mũciĩ no agũkorwo akĩenda kũrora na gũbuatĩrĩra ũhoro ũcio, na tondũ Juma ndĩkĩrĩ kũraihu rĩ, na nĩ tũgagĩkorwo kũu tũkĩrugũria maũndũ maya mothe rĩ, tũticemanie kũu na mũbaratha atigĩrĩre maitho na matũ make mothe me kũu mwena wa Thika Stadium. No ndarora rĩ, to no wega kũrora rĩ. Yes. Koigi ũcio wa mwere original igĩte atĩrĩrĩ. Yes. Ona ũngĩngiria kwaria rĩ, ndũngĩngiria gũthuria. Rĩu koguo nani rĩ. Ona ingĩgĩa gũkĩaria rĩ, no ngĩke ũguo Koigi. Ndarora niĩ ndĩrona kaĩ ũguo wigaga ngamwĩhacũra rĩ. Ndirona karĩ kuo mũrĩ. Ndiũ nĩ atĩa.
no ndeto nä gå kiuma nene no ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo kũmenya Tonye rĩ ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo kũmenya rĩ Kuria na deputy president they need each other nĩ kuga atĩrĩrĩ Kuria wika rĩ angĩehererio rĩu ũhoro wa ũhacĩra rĩ ndirona handũ angĩthiĩ mũno ũngĩhana tarĩu ũngĩrora rĩ na tarĩu mũthuri ũgĩtwo Kĩũnjũrĩ tũmũhete gĩtĩo rĩ koguo Kuria atarĩ na deputy president he is nothing nĩ marendekana rĩ taguo na gwakana akĩrĩ o erĩ makana no akĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩtuge atĩrĩrĩ andũ mahotaga kũrutithania wĩra koguo na njĩra nguhĩ ũroiga Kuria ona Mount Kenya ahana atarĩ na deputy president ahana thamaki ndutĩtwo maĩ-inĩ reke tuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga Kuria agĩe ngumo rĩ kĩrĩa gĩatũmire agĩe ngumo tondũ twarutithanirie wĩra nake hĩndĩ ya kumĩria rĩ Kuria nĩ endirwo nĩ andũ a Mount Kenya nĩ ũndũ wa ũrũme na nĩkĩo etirwo njamba ya ũrũrũ rĩ tondũ no waigaga maũndũ no ahũraga NASA hĩndĩ ĩyo nĩũkũra ithurano gĩa kumĩria gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa Njoko Kuria nĩ agĩire ngumo yake nĩ yathire igũrũ mũno tondũ nĩ atakaga mwena ũrĩa ũngĩ koguo nĩ ũngĩnjĩra atĩ Kuria athiĩte Azimio na nĩkuo atũrĩtie ahũrĩte nĩkuo ngumo yake yaimire rĩu niĩ ndirona hau ndirona angĩkorwo athiĩte atĩ makinya marĩa mega ũguo twaiga reke tweterere ciume nene no tũgĩetagĩrĩra Gatonye no wĩ nayo ndiri nayo Gatonye tarora reke twambe tũigwe ona tũgĩetagĩrĩra rĩ nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria wa na mũbaratha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ njũĩ Senator Mũtarajiwa ndekwenda ũũ ndĩrenda kuga no reke itwaragie ũhoro wa ma no akorwo mwena o wothe ĩyo nĩ statement wagĩrĩirwo kũmenya ndeiga atĩrĩrĩ na ithe ndiakũrekereria warie na ndina interview nawe he can be either tondũ akorwo kwĩ broker mwega mũno wa siasa etagwo Kuria. Number 2 hena kaundu gakoretwo gekuo that without number 2 Kuria is no one kuringani no dismiss ũhoro ũcio wothe tondũ Kuria twĩkire njamba ya rũrĩrĩ mbere ya twĩkĩte aingĩrĩte mwena wa hasra koguo Kuria twĩkire Kuria ũyũ tũrarĩrĩria mũthenya tondũ twĩna mbunge ingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya no tũrarĩrĩria Kuria nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ na yatuĩkire njamba ya rũrĩrĩ kana yatuĩkĩte njamba ya rũrĩrĩ before mamenyane kana before marutithanie wĩra na deputy president same with Mwangi Kĩũnjũrĩ but kanũco nĩ gaka gakwĩrwo mũndũ ũyũ atarĩ ho atĩ gũtingĩhotekeka ũũ nĩ kanyamũ gatũmĩte rĩu namba igĩrĩ akorwo nĩwo ũkuga nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya koguo nĩkĩo mamũhete elevation kana makamwambatĩria in a way rĩu nĩ tawe ũrathamaka na nĩ ũkũririkana mũthenya ũmwe nĩ aigire atĩrĩrĩ njũria ũkĩingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya rĩte Raila ũguo atĩ ũgĩũka kwa Isa kĩrĩma kĩa Mount Kenya rĩ nĩ ta niĩ nĩ njĩra nĩ tondũ nĩ batĩririo level ĩngĩ ya kuonania atarĩ ho ndirĩ ho Gatonye nĩguo tume hau na nĩ wega kũrora nĩ wega kũrora na maitho ona gĩkama ona gũtuĩka maũndũ mangĩ rĩa hingaga maitho aige kwĩna nduma ta rĩu angĩrora Mũdavadi na Wetangula rĩ tene mangĩrathiĩ na mĩcemanio kũrĩa kwa Kakamega na kĩ ũngĩrora turnout ĩrĩa ĩrakoragwo kuo ti ta turnout rĩu kuma moka Kenya Kwanza no ũrore rĩu nĩ makũrĩte kĩũteti Kenya kwao ĩndĩ ũgakora nĩ maragire na kĩndũ gĩtagwo rĩ political muscle ĩrĩa matararĩ nayo koguo mũteti wothe rĩendaga rĩrĩ no ũkorwo wĩ mwega ta rĩu no ũngĩakorirwo wĩ ngumo atĩa gũkũ mwaka wa 2017 ũrũgame na ODM wagwa rũcinĩ ĩgũgĩthiĩ gĩthurano gĩtathiĩte koguo ũngĩkorwo wĩ mũteti mwega nĩ ũkwenda kĩndũ gĩtagwo political muscle na harĩa ũrarandi tondũ no ũkorwo wĩ mwega no ũkorwo kĩama-inĩ kĩrĩa kwenda tũikare hau ĩyo yuma kaũndoro kanini no tũgweka kanya ũrekererie Senator Mũtarajiwa no mĩcemanio ũroiga ya Mũdavadi mĩcemanio no Wetangula arathiĩ akoiga twĩ Azimio akahĩtia ndũyona na Juliet no ndũyona Juliet nĩ aslipĩte tange akatangi Uhuru ene Ruto koguo ĩyo tũtingĩmĩka mũno reke na mageta mũndũ akaiga gũkũ nĩ ona warĩo bamenyete gũtũhũra bamenyete kũra president no marahũra metigĩtie nĩwe Ruto ĩyo ĩkũrũ guothe he kaũndũ gĩkamwe ũragweta gabata mũno na iga ti ateti ingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya tũngĩhota gũka hana twarĩrĩrie na njĩra nene ta ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Mheshimiwa Moses Kuria nĩ prove over time rĩrĩa twanerwo atĩ twĩ
twirugamie kana tuthie tuge-prove kuma na kuu nja hinya witũ kana bata witũ kana role itũ thĩinĩ wa ona Hustler Nation twanathi na tũgeka ũguo nĩtwathiĩte kũrĩa mwena wa London na tũkarũgamia candidate na kĩama gitũ kĩthurano kĩrĩa kĩahotirwo nĩ UDA gĩcokwo nĩ Jubilee na kĩama gitũ kĩa PP hĩndĩ ĩyo kĩa Moses Kuria nĩtũthiĩte kũrĩa Gaturi na tũge-prove nĩtũthiĩte kũrĩa Juja na tũge-prove na njĩra nene. In fact ũhotani ũrĩa mũnene mũno wa Hustler Nation wahotanirwo kũrĩa mwena wa Juja hĩndĩ ĩrĩa candidate witũ Koimbũri arĩ na 58%, mafuatĩtwo nĩ wa Jubilee ena 25%, kũrĩa kũngĩ guothe makoretwo magĩteng'erania na koguo kũrĩa na njĩra nene nĩahotete gũkorwo agĩ-prove na nĩ njũĩ atua gũcoka thĩinĩ wa bũrũri nĩ agũcenjia maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo ũrona andũ aya othe ti kũhĩtia marahĩtia, ti mahĩtia kuona deputy president athiĩte kuona Mheshimiwa Moses Kuria thibitarĩ-inĩ maita merĩ kahinda-inĩ kau kũrĩkana nginya gũkũ Karen nĩ athiĩte kũmuona na gũkagĩa na mĩario ti kwa mũtino kana coincidence atĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta Dubai na Raila Odinga nĩ arathiĩ Dubai na othe nĩ maratanywo gũkorwo makĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria. Nĩ ũronire nĩ maratũmĩte delegation nene mũno Mutahi Kagwe, Peter Munya, mũndũ ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nairobi Richard Gatia, you know. Ndũgatuĩke delegation nĩ ĩthiĩte kũrĩa othe no kwĩna ũhoro ũcio no ona ũhoro ũrĩa ona ũrekĩrĩrwo mũno. In fact ti Akenya aingĩ ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria Akenya aingĩ maũndũ ma Dubai marakwĩra ũhoro wa Moses Kuria. In fact ona mbica icio ciothe cikĩhũrwo nĩkĩo tũramahe tondũ ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ mũndũ ũratanywo oka ahota kũgarũra ciaca na njĩra nene mũno. Moses Kuria angiuga ũmũthĩ ũyũ nĩ athiĩ Azimio, njĩtĩkia no mũhaka mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga oneke akĩambata, tondũ nĩ mũndũ ũhotaga kwarĩrĩria na kũrũgama na rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na akahota na nĩ mũndũ ũrendeka. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria agĩthi mwena wa Hustler Nation kana tuge twĩ Hustler Nation mũthenya wa Juma na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩekuoneka agĩcokereria favor ĩrĩa arĩ nayo kĩambĩrĩria-inĩ ũhoro ũcio ũtananjia gũthiĩ thĩ. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire twĩyeheranie na mĩahũ ĩno yerĩ nĩ tondũ nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa Hustler Nation tũkĩenda kũrũgama na kĩama gitũ nĩ twagiririo na tukiuga ithuĩ tũrenda kwamba kwĩyaka twĩ nyũmba itũ. Ũhoro ũcio wa kũgirio nĩ ũcenjetie? Well, thaa ici already nĩ ũgĩcenjetie tondũ already nĩ ma-accommodate kĩama kĩa ANC na kĩama kĩa Ford Kenya. Nĩ mahotete gũthiĩ kũrĩa Coast na makaiga nĩ magwĩta Salim Mvurya. Nĩ kĩrĩkũ Mount Kenya accommodated? Hau nĩho rĩu tũrokĩra rĩu. Ithuĩ twĩta kĩama gĩa Chama cha Kazi nĩ tũkũhota kwĩrũgamia na nĩ twĩ-prove-ĩte na koguo tũngĩthiĩ kũu nĩ tũĩ nĩ tũgũkorwo na value. Mũngĩaga gũtuo principles ta arĩa angĩ mũmenye nĩ mũracengwo. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ndathiaga kũrĩa ũratuĩka tolerated, ũthiaga kũrĩa ũra-celebrate-wo. Koguo angĩkorwo tũgũkenererwo na twĩtĩkĩrĩke ũrĩa tũhana mwena wa Hustler Nation nĩ tũgũikara. Tũngĩkorwo kũrĩa tũngĩona wega nĩ kũrĩa mwena ũyũ ũngĩ wa Azimio kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Angĩkorwo mĩena yerĩ gũtirĩ marona bata witũ tũkwĩrũgamia na tuge kaba mwena wa Ngai. Koguo na njĩra nguhĩ thaa icio nĩ 50-50 sawa. Nĩ 50-50 tondũ warĩ Gatonyi. Kĩrĩa gĩatũma njuge Moses Kuria no akorwo in either side. Rumors has it atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũrũra Mount Kenya kiumia gĩkĩ akarĩkĩrĩria Saturday kũrĩa Thika Stadium. Nĩ rumors has it. Ũndũ ũcio ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ-make clear nĩ atĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo andũ me Dubai ti gũthiĩ marathiĩte kuona Moses Kuria marathiĩte kĩndũ gĩgwĩtwo Yes, Kigoma Expo. Koguo marathiĩte kĩgomano kĩa kĩwonjoria bũrũri-inĩ ũcio na nĩtũronire mũtongoria wa bũrũri akĩaria. No mũndũ nĩ oragaga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, koguo maũndũ maya nĩ mekoraga. Na to ũrĩa bũrũri wa Kenya ndakwĩrire last Wednesday, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩtwohete hakiri kwa ihinda rĩtwohetwo hakiri nĩ ũteti. Koguo tũtingĩona biacara ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Dubai, tũrona ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na angĩkwĩra kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩtwohaga gĩtagwo ndini, no wona mũndũ atiga ng'ombe atatuĩrĩire no atinda kanitha. Koguo nĩ maũndũ makoragwo kuo thĩinĩ wa society. Asante sana. Gwĩciria tũgũcoka thutha wa ndagĩka oro ĩmwe nĩgetha rĩu marĩa macio ma kĩama moima ma ũguo metagwo mandirica-inĩ. All right. No ndĩrenda gũkũririkania ndeto ĩno ĩgiĩ Super 5. Wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca bari na nĩ ũhũthũ ndagĩka 10 gĩthira mageka ndũrũ ũkamenya ũrĩa gũikaire no ũrabatara tu ũringithanie namba 5 ciaku iria gũcagũra cia mũnyaka iringane na iria ciĩ thĩinĩ wa ndũrũ cingĩringana ciothe 5 wĩna ciringi 200 ũngĩringithania 4 hena ciringi 4,000 waringithania 3 hena ciringi 200. Ririkana Super 5 ũthaka na ciringi 20 peke yake na ĩno nĩ 20 ĩrĩa ũrekĩra
thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 29955 nĩ twacoka oro rĩngĩ thĩinĩ wa baratha na ndĩra twambĩrĩrie na ndeto ĩno ĩgiĩ nominations tondũ rĩu haha maũndũ nĩ maroneka Senator Mutajia tũkwambĩrĩria naye maũndũ nĩ maroneka nĩ megũgĩcenjia na nĩkĩo ngugaga mũndũ ũtaremenya wega na mũndũ tondũ maũndũ maya me mĩena yerĩ nĩ ndĩraiguire andũ makenuguna thutha wa deputy president gũkorwo nĩ ahũrĩte gĩtwo mbica na arĩa makoretwo marĩ aruna yake he mũndũ ũngĩciria hihi Keter no akorwo akĩheo tigiti direct if anything deputy president we nĩ athiĩte kũndũ ona akagweta akonithania kaĩ tigiti ũkĩrorete mwena fulani akĩrugũria Tabitha Karanja na akĩmwamũkĩra kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ngũririkana mĩario ĩrĩa yaririe oigire senator tunaya tuna kaũndũ kau gakĩoywo na njĩra ĩngĩ anyway ndeto cia nomination yes kwenda kwamba kũigua woni waku nominations nĩ gĩkarangano kana gĩthĩnjĩro na nĩ ngoretwo ngiuga maita maingĩ na nĩ kũrikana ũhoro nĩ twawaragĩrĩria mũno hĩndĩ ĩno ya political parties bill na tukiuga political parties bill nĩ iracenjirie mũthako wa nominations na gĩthurano gĩa bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno andũ aingĩ magĩfocus mũno na maũndũ megiĩ coalitions nĩ ndendire kũmenya mũno nĩ atĩa thĩinĩ wa mawatho maya maragũcenjia na especially njĩra ya nominations na ngiuga angĩkorwo wĩ candidate thaisi na nĩ ũreka campaign biũ na maũndũ maya nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩona ũngĩrora kũndũ ta Nairobi nĩ ũronire kũndũ kũrekeranĩrwo ngirimiti gwekererwo ngirimiti atĩ kĩama kĩanyu gĩtikũrũgama tarũ kwa mũhano nĩ waheana example njega tarũ ĩyo tũkwaragia ya Mheshimiwa Moses Kuria kana kĩama gitũ gĩa chama cha kazi gĩgũthiĩ mwena wa Azimio kana gĩgũthiĩ mwena wa UDA na njĩra nene nĩ affect siasa nginya taniĩ Mũtonya wa Njenga ndĩrarũgama gĩturwa gĩa senator ũmũthĩ ũyũ kĩama gitũ kĩingĩingĩra ngirimiti na kĩama kĩa UDA ũguo nĩ kuga nominations itũ cigakorwo ci joint kĩama kĩa UDA na kĩama gĩa chama cha kazi mathiĩ mathure senator ũmwe mathure governor ũmwe mathure women rep ũmwe ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra Kenya Kwanza Alliance tũgĩthiĩ mwena wa Azimio kana polling kũrio no popular gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ na ningĩ na Gatonya nĩ kĩo njokagia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ kwa baratha tondũ rĩu Mũtonya wa Njenga nĩ oĩkaine na njĩra nene gũkĩra hihi andũ arĩa aingĩ mangĩkorwo gũkorwo ikinya rĩmwe mbere ya andũ arĩa aingĩ mũrakorwo mũgĩteng'erania nao kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũngĩkorwo twĩ mwena wa Azimio nĩ kuga atĩ kĩama gitũ nĩ gĩgũthiĩ nominations joint nominations na kĩama kĩa Jubilee kana tuthie polling tugithimwo mahinya kuringana na candidates arĩa angĩ me mwahũ-inĩ ũcio na ciama iria ingĩ ciĩ kũu ngoro nĩ PNU au Ubuntu na kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩngĩenda kũruta candidate na koguo na njĩra hũthũ nĩ kuga atĩ hinya kana hinya wa gũkorwo candidate nĩ agũkorwo agĩkinya harĩa mũico-inĩ that strength that power ndĩrĩ na mũikia kura ndĩrĩ na Wanjikũ ti Wanjikũ ukauga no ukahĩtũka nominations athiĩ gĩthurano-inĩ Wanjikũ wĩra wake ũgakorwo wĩ August mweri 9 that power ĩrutĩtwo kuma kwĩ Wanjikũ kũringana na political parties bill ĩkanengerwo party leader wanyu kana kĩama kĩanyu tondũ nĩ rauga nominations no mwĩke by consensus niĩ ndĩ Mũtonya wa Njenga tũracindana na Gatonyo wa Mbũgua na Gĩkama wa Mwaũra na Mheshimiwa Edi twĩrwo ikarai thĩ mũiguithanie wakeri no mwĩke na delegates gũtuĩke rĩu county yanyu ina officials mahana ũũ nĩ chairman na secretary na treasurer mũikare thĩ na office bearers mauge ihe ithuĩ twarora rĩ turona ta Mũtonya tarĩ we wĩna mbeca nyingĩ kana tarĩ we wĩna ũhoti mũnene wa gũtũdelivera gĩtĩ gĩkĩ wa gatatũ no gwĩkwo ũguo rĩu ũraigua ũhoro wa polling na kĩama kĩuga ũyũ niwe tũranengera kũringana na agreement ĩrĩa mũiguithanĩirie hatirĩ ũndũ mũngĩcenjia na maũndũ maya already nĩ twanjĩtie kũmona gũkũ Nairobi nĩ ũraririkana tarĩ nĩ kũratuĩka UDA na ANC nĩ mandĩkanĩire ngirimiti harĩa hihi UDA gũkorwo ĩkĩruta presidential candidate nayo ANC thĩinĩ wa negotiations yayo ĩkaiga nayo ĩrenda ĩtigĩrwo gĩtĩ kĩa Nairobi nĩ ũronire ĩkĩruta Sakaja mũndũ ũtarataragwo mũno gĩtĩ-inĩ kĩa ũgavana rĩu akahana ta mbarario mũno makĩria ma andũ arĩa angĩ othe na mũndũ ta Wanjirũ tũrĩte ekĩte campaign warĩ nginya arũgame korwo nĩ kwarĩ na by election agoka na kũhana ta nginya tarakinyĩrĩrio ũgagũtanũkwo nĩguo guo you know so warora tarũ ona mwena wa Azimio warora Jubilee na ODM hihi mũndũ ta Tim Wanyonyi mũndũ ũkoretwo mũmbunge kahinda kanene mũno na mũndũ wendetwo na njĩra nene mũno angĩrarũgamirie ũgavana na kĩama ona kĩa ODM nĩ mũndũ ũngĩrarĩ tisho nene mũno gũkũ Nairobi no tondũ wa ngirimiti ĩrĩa ĩroneka ĩtayandĩkanĩirwo ona ngoro ndĩkĩrĩra gĩkĩrwo
yandikitwo karamu-ini na karatathi-ini ya mundu gwitwo ya Jubilee na ODM kuria ODM igukorwo ikiruta presidential candidate guku Nairobi gukoneka ta Jubilee tariyo igukorwo igikatia igiproduce governor. Uguo ni kuga ati hatiri hindi wa Nyonyi riu ona popular atia agikira mundu tangatia wi Jubilee kana uri urafrontwo ni Jubilee. Na giki nikio gikarangano kiria kinene muno gigukorwo kundu guothe na to Nairobi tu ginya county iria ingi tari gwitu already no ngwire angikorwo kiama ici UDA Jubilee chama cha kazi kuringana na kuria magukorwo magithie kuringana na mwahuria andu magukorwo mahana acio nio magukorwo magiproduce. Kwa muhano umuthi uyu Mheshimiwa Moses Kuria Dubai party leader wa kiama gia chama cha kazi declare kana auge we interest yake ya mbere ni giti kia governor na gia senator wa Kiambu county na maiguithanie na UDA ni kuga UDA ndikaruhamia governor na senator. Koguo no ngikorwo wikite campaign nene ukweherio na technical na technicality iyo thini wa kihitahitano-ini kiu. Na koguo kuri aspirants thaisi kiria magirwo ni gufocus na kio muno ni ciama ciao nigetha ukorwo ukiruga haria nomination. The only sure candidates ati ni magukorwo magikinya thini wa githurano kia August mweri 9 ginya thaisi na kuringana na uria katiba irauga no mundu wirugamitie kiumbe independent candidates acio no magukorwo na certainty ati ni magukorwo makihutia karurigi haria mweri 9 na magakorwo ballot paper ini. Mundu ungi wothe wiyohithanitie na kiama etikire maumirira ma uria kiama kio gigutua na maya ni maundu mekikite kiamba ni kuririkana na muguga ni kwari na maundu macio ni kuririkana UDA yaheanire direct gwika Wanjiku mundu gwitwo Kariri Njama ahereirwo boardroom nigetha atuike murirukia wa federal kiama na nyimukiroga Raymond gika ya muthia Raymond era kiama gia PEP nona arutirwo a withdrawirwo eta candidate. In fact gutiri githomo kiega ta kiria tuonire kuria kiamba by election hari ciama ciothe ati kiama no ke ku withdraw ona wina fata wa guthie na gia ku withdraw tukuru sini ugithie ABC makwire tumaratathi maku kiama gia kugitina kurehera. Jubilee no onire yathire igika boardroom makiuga magwika maundu ma interview tutigwika nomination muthenya utigarite yo mwene getha andu maroke nominations. UDA no onire yaheire Kawanjiku tene tigiti ne kiuga tutirenda mundu ungi uyu niwe candidate witu na koguo angikorwo ndo athomire na hindi iyo eterera hindi iyo riu hindi ya nomination na citigetie kuraihu ni mieri iri kuma umuthi tondu ciratanywo wiki ya April mweri kuma mweri 19 nginya mweri 26. Yes. Thank you bono Gatonye. Oro wa nomination ni ketuge urituheire ciama ciothe na andu othe na ni ukumenya nomination cia 2017 ni ciari na githina kingi muno kiria gia tufocire kinya deputy president athia kampu kuria Jubilee na andu aria maforire out kana na matathurwo hindi yo ni makuririe urume uthu kinya orokire kinya rigwa okire kinya gukigia maigane kumunywo na of course no ginya wikigia na muhotani kiria cia ritari sira harituha political bill party bill ni twahitukirie ni rahitukirie no ngure Gatonye kurorete maitho-ini matire na capacity ya kurutithia watho ucio mwira niki tariu no ngure UDA ni twarite riria ndari kurora gwa political party registrar matwarite formu ta milioni 6 ria ndari kuo no iria cia create ni 1.2 uguo rakwira atia Gatonye no ukorwo na andu ta milioni ta 1,000 marenda gukuthura no atano nio mangiguthura tondu gucenjia kiama ni undu umwe na gukirio ni political party registrar hau niho wira uri na kiama kiria uraima no kiage gukiria tondu hau naho hena gathina ke hau ukona we director for example kiama kia Jubilee ni unda kuma tondu ngwire ciama icio cia ciekire ciothe moire registrar cia M-Pesa na ki cikiandikithia andu wao tagu na ndiwe kana wirigite gukorwa Gatonye ni ndarorete na ndirekweta te thini wa Muungano Party one Muungano Party na ndure wathikuo ugakora tarunie kwe andu aria mani supportaga very die hard ndirakora kwe amwe me piki ange mekia makiretwo agano ni tondu andu amoire gicitie kiru na njira njega koguo no ko watho ni urahitukire uko niguo kurutithio wira andu ingi ni magakorwo na thina tondu hindi wengi tariu nomination cia Jubilee twahuthirie ibandi na tukihithira register ya IBC no riu kuratuika no nginya kuhuthirwo register ya kiama kiu ya members na no nginya members yora ukimarekia ma uko ni UDA ukorwo ni makiriitwo ni political party na riu hau niho wira uri na ndirona political party registrar ena capacity ya gukiria andu angiko thaa ici tutigetie mieri iri na aria makiriitwo
thĩinĩ wa form kana request iria ciĩkĩtwo 6 million rĩ ũkarora na bado no tũrathiĩ na mbere tũkĩrutaga rĩ nĩ he ũkorwo na ũritũ ndiũ kana twathiĩ hau mbere kana watho nĩ ũgũtuĩka kana nĩ ũkũrutithia wĩra wa gĩthurano gĩkĩ tondũ nĩ watho ũgũkorwo ũritũhĩire andũ aingĩ na to kĩama gitũ kĩa UDA ona ciama ici ingĩ mũtigĩthiĩ direct na ciama ici ingĩ no ningĩ njuge atĩrĩrĩ nomination cia rita rĩrĩ citigũkorwo na ũrugarĩ ta ũrĩa twarĩ naguo 2017 nĩkĩ tondũ tuokĩte na thuti tondũ nĩ tuonete Mwai wa Kibaki ena mbunge anyinyi ũrĩa agiĩtwo na nĩkĩo 2013 na 2017 twekire campaign ya andũ ũkorwo nĩ waingĩ na Jubilee ũkorwo na mbunge aku othe na senator me thuti no kũringana na ũrĩa president mathire makĩgeithania na Odinga rĩu andũ nĩ magire ũhoro wa thuti tondũ ũkuona kinya andũ me ciama-inĩ cia ODM nĩ maheo tondũ mwĩthuti nĩguo mũheagwo the majority party nĩ ĩformaga okorwo nĩ kamĩtĩ nyingĩ thĩinĩ wa mbunge na ĩgakorwo kinya na majority tarĩu ũngĩrora majority ĩmĩte kanu ũngĩrora majority leader ĩmĩte kanu wathi senate ona Pogiso na ndiwe kana athurĩtwo ngana onake na kanu rĩu ũngĩrora ũguo nĩ wa Jubilee kĩmunya nguga ya senate thengio nĩ ũgũkĩka atĩ no ũngĩrora ciama nyingĩ yani tarĩu gĩtĩ kĩa Kimani wa Icũng'wa kĩoirwo gĩkĩheo mũndũ wa kĩanengeirwo kanini kega gĩa finance nĩkĩo kĩanengerirwo Gladys Wanga rĩu ũkorora ũthuti ndũgũkorwo na hinya mũno na Mwanjikũ this time ekũrora mũndũ ũrĩa makorwo nake na nĩ ũgatuĩka surprised ona to gũkũ gwitũ na kwa Azimio tarĩu nĩ ndĩronire kũrĩa mararĩ Homa Bay nĩ ta Wanga aheirwo direct ya governor kũu na kwĩ mũndũ kũu ũretwo Maguagwa ũraiguire na ngumo mũno no ũigue mamũnengere ũigue mũndũ ũngĩ na Kidero ũigue mũndũ ũngĩ athurwo gũkũ na John Mbadi arĩ okuo na rĩu mahota kũrũa ũguo merwo to inyuothe nĩ mwarũa rĩkĩ tũnengere ũtarĩ na mbara rĩu kĩrĩa ningĩra aspirant na andũ arĩa mararũgama niĩ kũringana na research karĩa kanini njĩkĩte matũũra-inĩ na kao kĩũteti tondũ kĩna experience ya kũhĩtũka na kũgũa yona kũhotwo nomination icio kĩrĩa ingĩra andũ aitũ ũrĩa ũgũkorwo wĩiguthanĩtie na Wanjikũ tondũ andũ ũthuti ndũgakorwo kuo na hau nĩ tũgwĩtĩkania nawe nĩ tũgakorwo na kĩrĩa gĩtwo no ũngĩiguithania na Wanjikũ wega rĩ ũcoke ũkorwo ndũrĩ irebe-inĩ na tondũ no mĩeri ĩtandatũ nĩ tũgoka haha ngwenda kũrĩkia statement thĩinĩ wa ati twathomaga Mũcaiki na Koranji thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka nĩ gũgakorwo na Koranji nĩ kuuga atĩrĩrĩ kwĩna kĩama gĩkĩ kwĩna independent tondũ Wanjikũ rĩu ndakaigua ũhoro ũcio wa euphoria ũcio nĩ itarĩ koguo kĩama gĩtigũkorwo gĩkĩenda mathĩna ma political kĩrĩa Gatonye nyanjĩrĩrie na kuga watho ũcio wa ciama thikũ 14 nĩ thiru na koguo watho ũcio wa ciama nĩ ũkarutithio wĩra tũngĩthiĩ kũringana na watho ũcio rĩu ũndũ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria angĩkorwo wĩ mũhũranĩri wa gĩturwa fulani na kĩama fulani okorwo wĩ wa Jubilee okorwo wĩ wa UDA nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ ndathiĩ nomination rĩ nĩ aigana nyandĩkithĩtie matuĩke a member a kĩama gĩkĩ kĩu nĩkĩo kiugo nĩkĩo kĩũria kĩambe na mũndũ ũrĩa mũru mũno thĩinĩ wa maũndũ maya mothe gũthama kĩama no ũrĩa mũthure we no ũhote kwĩruta na gũcoka kĩama kana gũthiĩ kĩama kĩngĩ kũhĩtũkĩra e-Citizen ndĩrĩ na thĩna na Mũkenya wa kawaida no wĩyũrie atĩrĩrĩ twĩ kũrĩa Gĩkũni kana twĩ kũrĩa gwitũ Ngũngũ kũndũ gwĩtagwo Gatanga wĩyũrie ngũthiĩ kwĩra mathathiĩ e-Citizen atĩa kana ngũthiĩ kwĩra cũcũ athiĩ e-Citizen atĩa koguo MCU ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa no ahote kũingĩra matũũra macio agathiĩ na laptop gake akamera rĩu mũndũ ekaga ũũ nengera namba yaku ya gĩbandĩ ndĩrenda ũgathura koguo we nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ waiga wĩ wa kĩama kĩa Jubilee tondũ waiga wĩ wa UDA rĩ wandĩkithĩtie igana tondũ akorwo nĩ andũ ana mandĩkithĩtio thĩinĩ wa ward yaku nĩyo list ĩrĩa ĩgakorwo thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa ũgakorwo atatũ manengere ũcio ũngĩ we nĩ wathiĩ koguo harĩa gũtigakorwo nĩ raini ĩrĩa twabangaga hĩndĩ ya Nyayo gũtigakorwo na namba cia atĩ nĩ makiri kũraringana register ĩrĩa ĩkinyire kĩrathi kĩu rĩ ĩna andũ aigana koguo mũndũ wothe ũrarũgama eyũria atĩrĩrĩ andĩkithĩtie igana kĩama kĩu ararũgama nakĩo namba 2 Gatonye ũndũ ũrĩa wa bata mũno kũmenya nĩ atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũramenya ndũrĩ mwene kĩama ciama nĩ irĩ ene
ona kwanyu kũu ũrarũgama kĩama kĩu nĩ kĩrĩ mwene whether wĩra ikĩte or not gũtirĩ kũndũ kũrĩ kaga ka mwene na ciama nĩ cioteti na cithondekagwo nĩ ũndũ wa ũteti. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ iroraga impact yaku thĩinĩ wa kũrĩa nĩkĩo ũraigua kwĩ imwe cikwarĩrĩria no wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ikũrora impact yaku thĩinĩ wa society nĩ ũhotaga kũrehe crowd wĩna kĩndũ mũhuko to no wega kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũreka Gatonye numbers nĩ iramata thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩnene no between now and gĩthurano kĩu kĩnene numbers iria tũrabatara nĩ iria ciroka mĩcemanio no ũngĩhota kũmobilize mũndũ ũcio no atũrũgamĩrĩre ta mũthigari wa kĩama thĩinĩ wa eneo kana thĩinĩ wa ward ĩyo. Koguo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩũria nĩ mau merĩ we wĩ thĩinĩ wa kĩama. Number 2 nĩ aigana wandĩkithĩtie magagũthura thĩinĩ wa nomination. Okay. Ongerera nĩgetha tũcoka tũtithie. Nyongerere igũrũ ũguo gĩkamana Mheshimiwa Eddie Magweta njuge mweri 9 wa April nĩyo deadline ya coalition agreement na rĩrĩa mũngĩandĩkanĩra ciama cigĩkorwo ci thĩinĩ wa ngirimiti ũguo nĩ kuga nĩ mĩeri 4 before gĩthurano. Na koguo deadline ya gĩthurano kĩu hau niho andũ aingĩ makamenya ciama ciao ci mwaho ũrĩkũ na ũrĩa nominations cigakorwo cigĩconductwo thĩinĩ wa ciama cianyu. Maita maingĩ na nĩguo gũgakorwo kũhana ĩgakorwo i negotiations tigiti nyingĩ cikaheanĩrwo metha-inĩ kũringana na kĩama kĩanyu gĩgakorwo gĩkĩnegotiate kĩanjĩtie kuma ongorwo ni coalition na heane muhano taru UDA ANC na Ford Kenya magithie kundu ta Nairobi kuria kwina ngucanio kuria ANC ingihota gukana kura na UDA ukena kura na Ford Kenya ukena kura no mwaka maikare the maiguithanie no tukurugamia nigetha uyu atuike nwe ukutwika murirukio wa federal wa coalition itu tondu gutire kiama gigukorwo gigitikira ciama igiri ci thiini wa coalition cikorwo cigi field candidates eri na to kuria Nairobi tu kuria kuoneka ta kwina kabira nyingi ginya kuria guku Gikuyu-ini tari kundu ta Murang'a kwa muhano kungigea candidate omwe na heana example yo tuge kiama gitu gia chama cha kazi na kwa muhano gikorwo ki Hustler Nation kirugamia candidate UDA already akire Kang'ata already na Kang'ata chama cha kazi irugamie candidate kwa muhano tuge turugamie mundu ta Jamlek nayo tuge mundu ta Wairagu okere na kiama kia Jubilee already a strong candidate no akorwo ikithini wa Jubilee ayeri mundu gwitwo Kang'ata na Jamlek na makorwo makiuga o mana support deputy president akorwo approval yake ona ni 60% ni kuga magitwa kugayana tondu hari acio eri gutire mundu weak akogayana 30 uyu wa Jubilee na Azimio na akorwo 40% ni kuga no akorwo akihotana na koguo ginya guku Central Mount Kenya kuria Gikuyu no kio tugiuga ni Gikuyu githeri gikuo na kwina ngayukano ya gatagati ka Raila na mundu gwitwo William Ruto ona coalitions ti gwitikira gukorwo cigi field candidates eri na koguo haha niho andu magakarangirwo na nikio turoiga the only sure candidates aria magakorwo meire feini ni mundu urerugamia ta mundu kiumbe mundu independent tondu ucio no we sure ati we na andu ake ni magakorwo haria muico githurano giki tikiria ugaga ati we wi popular muno na Wanjiko ni arakuhurira ruhi na no rithiaga ukaria andu othe makauga nowe giki ni tofauti tondu hinya ucio ni weheretio kuma he muikia kura wa kuno ku decide no ukundirukia federa ugatwarwo gwikia maini nigetha na negotiations cigukorwo ci nyingi tari kwa muhano guku kwina PNU kwina usawa kwa wote kwina chama cha kazi kwina the service party kwina NARC Kenya kwina DP kwina tujibebe ya Kafogo ciama ici ciothe cigikorwo ci thiini wa coalition ni mweri na ciothe cina president thiini wa Mount Kenya ri no muhaka cigakorwo cigikara thi metha-ini koguo angikorwo haka negotiate ni tujibebe karugamia hau hage negotiate kwa Eddie ni DP we ni kuona we popular atia ona muingi ugikorwo nowe uraiga nowe eke tutithie na haria kwa ndirona ha korwo he ugwati ni gite kia ubunge exactly ririkana coalition yothe no yende gukorwo na super majority thina wa national assembly korwo ina uge kuria bunge koguo haha ubunge ni hako na negotiation ndito muno national assembly MP women rep senate condition is your bunge ciciriro na cio andu ayo othe magakorwo magicindana no gukorwo na majority kuria nio marenda guthie kuma ki negotiate uririkane nginya party ya negotiation ni giturwa gia speaker na koguo gigiturwa gia speaker no mwaka mukorwo na majority thini wa coalition yanyu ni getha no rugama president no ende agenda yake ikahutha kuria koguo uyo ararugama ubunge but Gatonye no wega kuga gitikiretwo kia governor thiini wa Mount Kenya ndirona kiama gikimata
ndirona gugithurwo character ya mundu. Haya, tukinyia hau tukurugia ithaa nigetha tuthie na mbere thiini wa baratha na thengio nundu wa gukona ithuĩ thengio nundu wa SMS turaciamũkĩra mũno na tutanathie mohoro-inĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Super 5